Ona thengia ya bururi wa Kenya gukorwo kigucia hari thogore ya njuua na indo iria ithondekagwo kumana na njuua, riu thirikari ni iranire wirutiri wayo hari gutigirira thogore no ni agacirithio na njira nginyaniru. Akiaria hindi ya gikaro kiria gikurehete hamwe anyiti itemi ruhonge-ini ruru, minista wa iganda na wonjoria Peter Munya ni augite thirikari ni gukinyaniria itua riayo ria kurihia igoti ria gicunjĩ kia 35 harĩ igana hari indo cia njuua kuma nja ya bururi niguo kweheria ucindani utagiriire kuri akenya. And it is very clear indication that the leather industry has come of age in this country, and therefore government is busy fast tracking policies that are going to spur the industry. The industry has come of age, but there are challenges. Kuna gicunjĩ kia 95 kia njuua kiendagio kuma guku bururi-ini gitare kiongerera ikiro, thirikari ni yaniririe igoti ria gicunjĩ kia 80 harĩ igana kia njuua ciothe iria endagio itare nyongerera ikiro, guku turia nĩ menao aria mendagia njuua na njira ya ngungo makiheo mukana. We have also informed the stakeholders that we are going to fast track the increase of external tariffs for imported products from the current 25 to 35, so that imported finished leather products become expensive. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari itanyĩte gukorwo ĩgĩtura mieke ya mawira 50,000 gũgĩkinyiria mwaka wa 2022 thĩinĩ wa ruhonge ruru, guku makiria ya akenya 5,000 makiheo mathomo megemainie na ruhonge ruru. Ona gũtuĩka bururi wa Kenya nĩguo ũkoragwo na mũigano ũrĩa mũnene mũno wa mahiu thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika, namba nene ya Kenya matirĩ maguũkĩrwo nĩ umithio ũrĩa ũngiumana na mahiu maya, ũguo thirikari ĩkĩoya makinya ma gũteithĩrĩria mũrĩmi na mũrĩithi wa mahiu gũkorwo gĩkinyĩrwo nĩ umithio kũhĩtũkĩra kĩgomano ta gĩkĩ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.